Killing us! Stop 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 killing Rĩu maũndũ maya mothe tũragerera rĩ, twenda kwĩra thirikari na twĩre kinya andũ acio kũrĩa nja acio maroraga mawakiri atĩ mũtigũtũkiria na gũtũraga, tondũ ithuĩ nĩ twĩrutĩire, nĩ tondũ nĩ tuoire Bibilia na tũkiuga wĩra ũyũ nĩ tũkũũhota rĩ, ona mwatũraga rĩ, no tũgwĩka atĩa? No tũkũruta wĩra. No thaa ici twenda kuga that mĩoyo ya mawakiri no mũhaka ĩrorwo. Advocates lives. Nao atongoria arĩa tũkoragwo tũthurĩte, na mũno mũno bũrũri mũnene wa bũrũri ũyũ witũ, nĩ tũkwenda kũmwĩra ta mawakiri na ta Kenyans atĩ nĩ tũraigua ngoro citũ cihinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ kuona ũrĩa mĩoyo ya andũ ĩrahũthĩrĩrio na ĩkoywo nĩ ta ũrĩa ũngĩng'ea ngũkũ gwaku mũciĩ. Reke constitution itũ ĩrĩa yathondekirwo nĩ andũ magĩikara thĩ na makĩmĩthugunda wega ĩko ĩtuĩke ya kũhũthĩrĩ ya gũtũmĩrwo, na court orders cituĩke cia kũ observe. Igoti narĩo rĩoe macira macio na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire na mamahanyũkie macira maya, nĩguo tuone andũ aya maraũraga mawakiri, na to mawakiri tu, nĩ manyitwo na igoti nĩ rĩahota gũtua.